Mina ĩmwe mwĩhoko wakwa tĩ gũtiria thayũ na niĩ ndĩkĩrĩ haha nĩgetha ngorwo ngĩnengereria mũtambũrũko wa mohoro maitũ ithaa-inĩ rĩrĩ nĩ gũcemania na niĩ no njĩte Maina wa Muchwe no itanakũnyihĩria bũrũri ũrĩa radio anjĩtĩkĩrie tũkorwo tũkĩamũkĩra matemo ma mohoro maya. Hamwe na marĩa kũharĩrĩirie hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ arutwo a thukuru wa mũthingi wa Arap Moi arĩa marakuĩrĩra maĩ-inĩ gũtambũrĩka nĩ aciari ao. Arutwo aya marerĩgĩrĩirwo gũikarĩra kĩgeranio gĩa KCPE mũthĩ wa rũciũ. China kwa mfano wamesema sasa watatufungulia soko ya chai na soko ya macadamia. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũtetera thabarĩ ciake cia nanja akiuga nĩcio iragucĩrĩria aigithia gũkũ bũrũri-inĩ na gĩkĩro kĩnene. Nakĩo kĩama kĩa arimũ gĩa gũkũ bũrũri-inĩ KUPPET kũrutĩra mũkana rũhonge rwa kũramata igeranio bũrũri-inĩ neki kwaga gũcimaka wona maga kũrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na ti thikũ ithatũ tũgĩtigĩtie thikũ oro igĩrĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩhinga mweri ũyũ. Na ngũmenyithia atĩ no waranirie na ithuĩ kana no twĩrorera kũhetũkĩra ng'enda citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ @muthingi.tv, YouTube no taguo nĩ @muthingi.tv na kũrĩa kwa X kana Twitter nĩ @muthingi.tv. Tũkwambĩrĩria na riboti ya kĩeha kuma kaunti-inĩ ya Uasin Gishu na nĩ atĩ mũtino ũrĩa ũracũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo atano a kĩrathi gĩa kanana nĩtigĩte andũ aingĩ na ciũria cia ũrĩa irakorirwo ikĩhanĩka. No kũrĩ na ũguo minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Ezekiel Machogu nĩatũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ bamĩrĩ ici na kuga atĩ ũthuthuria baraginyo no nginya gũtigĩrĩrwo atĩ nĩwekĩka nĩguo gũthundũra nĩkĩĩ kĩrakorirwo ikĩũraga ciana ici. Mwandĩki witũ wa mohoro ti Mwangi wa Mũrugi nĩwe ũratũhingũrĩra mũtambũrũko witũ wa mohoro mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ igongona-inĩ rĩa atongoria hamwe na mũingĩ ũrĩa ũnyitanĩire harĩ gũcakaya arutwo arĩa marorirwo nĩ mĩoyo yao magĩthambĩra kwara-inĩ ĩmwe mwena wa Tarako kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Niliposikia hii ujumbe iliniguza na ikabidi ya kwamba nikuje niseme pole kwa sababu wazazi waliobaki hapa wengi ambao wamepoteza wengi wao walikuwa my classmate, my schoolmates. Rĩkĩoneka nĩ irima inini na rĩrĩa rĩtangĩcirĩrio hihi kana mĩoyo no yũrĩre no ĩndĩ nĩrĩo rĩcũngĩrĩire aciari gũtigwo na ciũria nyingĩ cia ũrĩa ciana ciao na iria cirarĩ cikarĩre kĩgeranio kĩao kuma mũthĩ wa rũciũ cirakuire. Security wangekuwa wangejuka hawa kwa mtoni. It can make sense wana. Jirani na rafiki wa karibu pia. Naweza sema Abel alikuwa kijana mzuri sana, very bright, discipline. Nasikia kama nimempoteza ni kama kijana wangu. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire kinya atongoria mwena ũyũ gwĩkinyia gũkũ makĩenda kũmenya ũrĩa ciana ici iria nĩ cia kĩrathi gĩa kanana cirakuire na umwe wa kĩrathi gĩa gatandatũ gũtigwo kĩhonia nguraro. Nimekuja kutoka sehemu za Cheptiret, nikasema nikuje niseme pole na nilie na wenzangu ambaye wamepoteza wanafunzi wao. Naitwa Naomi Chepchumba Malel. Nimepoteza my brother Abel Kipkemboi. Alikuwa anafanya KCPE. Nĩ kumana na mũtino ũyũ kũrĩa minista wa gĩthomo bũrũri-inĩ Ezekiel Machogu arekereirie ndũmĩrĩri ya gũcakaya na bamĩrĩ ciao akiuga atĩ nĩ kĩeha kuona bũrũri ũkĩũrwo nĩ arutwo aya na kwĩranĩra kũrutithania wĩra na rũhonge rwa ũgitĩri wa thĩinĩ nĩguo gũtabania ũthuthuria na kinyi wĩgiĩ mũtino ũyũ na kũhithũria kĩrĩa kĩraũcũngĩrĩire. Machogu nĩaugĩte atĩ wona ũthuthuria warĩkĩrĩra ikinya rĩrũmu rĩa kĩwatho nĩ rĩgũtacũkĩrio ũrĩa wothe ũkũnyitĩkana akuruhanĩtio na mũtino ũyũ. Nĩ uge ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kũgerera ndũmĩrĩri yake ya gũcakaya na bamĩrĩ ĩrĩa andĩkĩte kũgerera mũtambo wake wa Facebook akiuga arĩa mararekereirie arutwo aya gũthiĩ gwĩkenia hamwe na ene tũtarũ na kware ĩno ũgwati nĩ macokia ciũria igũrũ rĩa ikuũ ici. Rĩu mũingĩ na aciari a cukuru ũyũ na arĩa mahutĩtio nĩ ikuũ ici nĩ mahoetwo gũkorwo na ũkirĩrĩria rĩrĩ ũthuthuria ũrathiĩ na mbere thirikari ĩkĩranĩra ũgitĩri wa arutwo rĩrĩ maraikarĩra igeranio ciao. Handũ-inĩ ha Muthingi TV rĩakwa nĩ Mwangi wa Mũrugi. Na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ arutwo aya atano nĩ magũkorwo magĩetherwo kĩhoto kĩao nĩgetha gũkorwo gũtambũrũka nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩirie ikuũ ici ciao. Tũgĩtigana na ici tũingĩrĩre ciĩgiĩ igeranio rĩu na nĩ atĩ thutha wa meharĩrĩria ma igeranio ngathĩ-inĩ ciothe
gukorwo makirika guku bururi-ini. Riu igeranio icio cirigirwo gukambia muthenya wa rucio igitanywo gugathira tariki 24 mweri-ini ukite. Gukiri na uguo ruhonge rwa kuramata arutani guku bururi-ini riu rwa KUPPET rutite mukana mururu kuri ruhonge rwa kuramata igeranio ici guku bururi-ini riu rwa neki ikira maugite ati arimu aya ni makorirwo makigerera maundu maritu hindi ya kumaka igeranio cia mwaka. Umaki wa igeranio ici ugathie na mbere guku bururi-ini. Kenya National Examination Council miaka mingi ikoretwo ikihuthira murutani ta digiri na digiri ne nogu tariu ni maracenjire program igeranio iragirwo pade kukaria kiko kugacoka yoko ya afternoon ati ni kugitira wici na ino season ya for example ko gitokire nyaga ni njui no ikura kuringana turakiona mwarimu uria wiritwo athiaga supervise kana kaini vigilate mbeca iria kuma cukuru yake kana kuria ikaraga guthie next kuria abatie guthie gu supervise kana ku vigilate tana guku mwea mwena uria wa didiruku na kukiana marahuthira mbeca nyingi gukira iria mararihwo. Muigi kigina wa KUPPET guku bururi-ini Njenga Mwethi ni etetetie ruhonge ruru rwa neki akiuga marehaga arutani aya uria mekwenda no to uguo tu ni makoragwo makimaikariria marehi mao gwa kahinda karaya makiria na kumarutithia mawira maingi muno makiria hari o murutani. Na riu Mwethi ni arenda bunge ihitukie watho wa uria arutani aya marirumboyagio amu matigutura mainaga rwimbo o mwaka. Kenya National Examination Council ni hinyiriria arimu muno uhoro wa igerio na ni uru muno guteka advantage ya mathina maria me bururi-ini. Akinyita mbaru ndereti ino mwandiki mukaru wa KUPPET mwena-ini wa Kirinyaga Njogu Mbui ni athingireirie bata wa kuroraga arutani aya hinda riria kumaka igeranio ici kuona ati ni wirutiri munene makoragwo merutire na matifatie gukorwo makigucaniria na thirikari uhoro wigie marehi mao na uguo mafati gukoragwo makirihwo mweri omwe thutha wa kumaka igeranio ici utanathira. Ukaheo mbeca igacoka igaikara gwikarihwo. Tariu mwaka uyu mararihirwo last month na kigeranio mekite mamakite examiners for example mamakite igeranio o January mieri yothe maraturite matarihagwo na tigane unions kunegena na mbeca icio twiciumaga treasury bakoragwo matengete mbeca icio at the beginning of the year. Riu turera arutani aitu atirire tutigucoka gwitikira kuhuthirwo ta ndigiri na niguo gwikiraga arutani aya hinya hindi ya kumaka igeranio ici na njira ya kumarora wega. KUPPET ni uritie neki kugiaga na mubango wa uria arutani aya marimakagira igeranio ici mikawa-ini kundu kwega gwa kumakira igeranio ici cia KCPE na KPSEA. Turagia neki atiriri tungitwarwo mikawa-ini turutire tumakire igeranio mikawa-ini ino minene onoko tukumakira cukuru-ini twekoma mikawa-ini yo minene. Ngiribotera Muthingi TV Geto Wairimo wa Kimani. Na ithuĩ ta Muthingi TV tukaendithiria arutwo othe kuma ituri ciothe cia bũrũri ũyũ arĩa mareka magĩka igeranio ciao kũhetũka na njĩra ndaya na nĩgetha Ngai wa muoyo akorwo akĩmagitĩra rĩrĩ mareka igeranio ciao. Twambe tũikĩrie oro hanini ndũgathiĩ kũraya nĩ amu ndĩracokereria na mohoro mangĩ maingĩ. Nako kaguru karime gatihana kari muhu nake mumagari niyo nagira njaga wira wa kwendia hema negeka na ngonia kini wira ura ndiraga na guko niro nitutamburaga kio gitu na thabari itu miethere-ini